tondu na kaundu kona ndirakio ndecige no uri andu mareragwo mehithe tondu riu andu ni makiuranwo no to Kenya nguhe pole tondu ogwo wiga Kiamba ni mugitigitwo ni mobunge muthuri urare mwega muno turendete muhoreri mwega wendete munene wa bururi wendete ruriri ngwiciria tukaria ruthiomi guku tondu hau no hongeria uhoro wa ruriri without feeling embarrassed na mundu rakire wa bata na wenda kuonania weaknesses ingi ciake nduri hindi ungigweta ati ti supporter number 1 wa Uhuru president ti supporter wa mitaratara ya thirikari ti supporter wa na murugami na ruriri rwake ni mundu rakorwo maundu maria mothe areka ona strategy iria igira metha-ini na arakina giti kinene muno the security committee ini wa bunge na administration giti kinene kuga ni pole kwa family hiyo na dikimere gutiri mundu kiuma mwathani na thutha niguo no ngirora gatheti of course life goes on ngirora gatheti ya People Daily page 13 ndakonda kuona hau hena andu angikihiri ndio mekira ingi niki nyina ngwiciria rugano rwagiro ni kwandikwo mundu racinda ni munyui nikorwo iraini igiri hau akimuyuria maundu make no mwikira andu at nima twi handu hau ni ndugamite na tigiti wa Jubilee ni we ndurite guku andu ni matengerete Jubilee mokite ihenya muno no mahura Jubilee kwanjiria mitaratara ona retagwo revenue sharing formula kanaga ya Senate ya ndugamano twakaira andu kwale ho nyamu ile tupunguza muzigo twahurana na ndeto yo kwale ho BBI twahurana na ndeto yo tukigeria kurugamia legacy ya president andu aria maraturumagia mwena uri gumakiuga BBI can wait BBI yeterere maundu ma mekike ugakora riu ni marona tondu marathi ground makirwo ihi guku ni kwa Jubilee riu andu magagitengera gwitia tigiti wa Jubilee tugakiuga wici andu ni wekwenda riu ciama igena na internal party discipline andu marugamage na undu umwe tondu thaa icio na Jubilee ikiri igoti-ini ikigeria kuruta Isaac Mwaura na andu aria angi na Isaac Mwaura na ndirakigwa makiuga ati formula ni njuru no ukarania ugirora wa katiba ya kiama tondu iho article 13 nirauga gwika maundu na mutaratara uroranwo na mutaratara wa kiama kiarugama na BBI wike mutaratara ungi iyo ni ground ya gukorwo ukiherio kiama-ini ugikararia uge wa kiama iyo ni ground ya kweherio kiama-ini riu kiuria ni riri andu amagicinda ri ningi muthenya uria magathi celebration maciikira Karen ri tugathi ningi igoti-ini tugerie kumaruta na ndireu andu nomination itigekwo no nomination ni itigirwo andu aria steadfast kiama kiambe githuthurie mundu consistency yake ndio na kinya maraiga mena membership area magire 2 years ago na mundu ucio no ha gatagati-ini no arugamite as an independent candidate na ndungirugama independent candidate the law deems you to have resigned kiama-ini uguo age no gukirenew membership gakiuga that is something that needs to happen na kora aspirants ni 20 reke makorwo ni andu aria steadfast ya kiama tondu it cannot be muthuri urarugamite na kiama urumite na maundu ma BBI urugamite na maundu macio atuike ara replace one mundu utari no ritu ucio wa kunyitira maundu ma ugakorwo na hii ni agituika mubunge ni referendum igekwo ri no kono agagikorwo campaign against BBI referendum ni riria agagikwo tondu githurano gikwo mbere ya referendum ni never know it's very important nomination ni ciikwo na njira yagirire ithu tutingihekia tani ingihe conditions kiama giakwa tondu ni njui ni kiruta wira mwega niguo ngimakiuga ati anga gitigekia atia uria kiama gigutua gikarathi mundu uria serious na kiama ni areke kiama gitue matua makio kiuge giuka nomination muthenya uyu na njira eno na andu othe makiarira-ini andu kiamba mecagurire mundu uria wagirire no ria uthite na kuria ri ndagiuke oro uguo wa independent doke wa kiama kiria kingi doke andu matikarwe to the end of the day mubunge agakorwo ari umwe no ta mwaka tutigaritie mbere ya ithurano ni ndireciiragia kana to go manage ndeto no tati tondu riu ithurano ni kuonania he hindi tungiuga ati gwiciona ni tukwenda riri ni twihagia tondu gwiciria bunge ni kwenda karora maundu ta maya ithurano kingikorwo kirekwo mwaka umwe na by election ithurano gitigarite mwaka umwe gwiciria mawatho ni mekwenda macenjie na katiba ukorwo ati kiama no ki point akone mubunge ogwe thini wa county iyo atuike no okiri designate
no arakirugamirira o tore ona minister ne heraka na minister ũngĩ akapointwo ku act on behalf tondu mwaka ũmwe na bunge tore operatagire ni tukio ona kabokoro ona kura igire na gutikiaga omo taru Kiambaa no akiona thirukirio ni kwiririo ni Kiambu na mundu ta Judy akiri mundu mugimo ngihota kuno ririkane Kiambu yari part of Kiambaa the larger Kiambaa uguo kuri Judy akoragwo mubunge tha iciri in future ni tukwenda tugatiga maundu ma maithurano all the time tondu irehaga maundu mangi igacokia andu na thutha ikarugamia mitaratara mingi muno na of course igatwika very expensive na njuge ni ndiracokeria andu awajia ngatho and I think even Kiambaa ni mekwenda meciria undu tocio andu maroka Duale ni munene muno thini wa mutaratara wa deputy president no tigiti wa igiriro wa Jubilee wane mundu wa Jubilee in respect ya mundu ucio hurukite ithe wa mwanake uyu makauga ni uyu na akini agisavite na njira yake na thini wa jeshi ya bururi atwika ni ucio ambition ciothe na politics national na mundu maria mangi Duale magashel makaiga mundu no na tutigweka by election thirikari igasave mbeca community igasave maundu ma gutira makiararaini mageka campaign ende twena kinya murimu wa covid gwiciona na Mount Kenya region na this it's not late eminent persons ni marugame kwina andu very serious magirugama meto maikare thi guthondekwo team juja andu maranirie Kiambaa andu marana gutiku ati no muhaka witikire no nikugiege na attempt ya kwariria andu atukorania atiriri 1 year to election seriously how do we proceed na andu magituka matina kigwa na tugagithio ithurano no tugie na kaundu ku gwa kweria ku avoid but in future to legislate on the same tugeasha 1 year to elections utire otora tugete constituency githondekwo 1 year to elections iga ici tu ni exempted tori itinge factor kithurano gikio kingiroka tugie na mubunge kana MCA kana kiahuruka ni kugie na njira ya uria kundu kugukurugamirirwo without a by election. All right, reke tutithie na thengi orore ngire gukona ithu mitambo-ini ya Kameme FM angikowe muhuru wa biashara ni njui no wende guthire mawira-ini waku uguthie kuria gwa bengi ya NCBA we murimi no gukorwo he maundu urenda gwika ta kwambiriria maundu ma urimi wa kiriu no ukorwo ni urenda kugura mugunda ungi nigetha maundu maku ma urimi magacire no ukorwo he macini urenda nigetha urimi waku naguo uthie gikiro kiria kingi he murimi ugikorwo nenda kugura ngari nigetha hote kuruta wira wake na njira ya raithi maundu maya mothe no hote kumahingia ungiingira ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ya NCBA ni tukiona we kuri we mundu kiumbe haria tu maundu ungienda gwika no ko ni kanyumba urenda gwakira family yaku marute haria ha gukomborwo na nduri na mbeca ici ciothe no wende mundu ungiguthikiriria mundu ungikinyaniria kioneki giki thie ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ya NCBA ni ndoiga mena honge 70 na igire iria nyaganite kuma guku Nairobi gathie Nakuru Kisumu Eldoret Kitale Kisii nginya kuria Mombasa na kungi kwingi ni gukora bengi ino ya NCBA ni nguka nigetha ngwire utungata makoragwo naguo no ta Kenyambe kuhutiria utungata umwe angikorwo wewe muhuru wa biashara na ni urenda kwandandura biashara yaku no gukorwo ni urenda gwika biashara na mwikire ungi wa maundu aya ni mari na ngombo marakunegereria cia biashara ciitagwo business expansion loan ino ni ngombo ya guteithiriria nigetha we biashara yaku ikare uria kwagiriire o miandandure kana ugike maundu na njira ingi njereru koguo waingira ruhonge ruothe rwa bengi ya NCBA maundu maya mothe ni mekuhotekeka okay tucokererie miario itu na wa Charles Munyui na ngwiciria kiundu kiria kimetha iguru tha icio gukiria kinene biu ni horo wa heko ndukora kuweta mbere acha no njugire ni wakithio ndukuria shepers maraiga meko muno okay wonderful Ndirangu na ngwiciria ni mwe cimu akuria na kama ushepers ni moya ciothe ngwiciria andu na junior wa Githogoro ngiaga gweta andu acio kugia ijino ajikie group ni jana othe mageithike na magena mahinda mega okay story horo yo wa miungano ino ni hinda ria miungano ya goteti no gwiciria kaundu karia riu gakiriho muno ni ukuratwika kwina ndeto irathi na mbere na kwario ya uhoteku wa muungano gatagati ka deputy president na prime minister wa tene na gwenda turore maundu maya wa mbere is it even possible and agikone possible moimerera mandeto eno mangiko mahana tati nyambe juge ni horo very interesting no ne possible siasa gutiro ndo tari possible katombe tuene no kuhoteke tondu na in planning ni kutuga you assume nothing changes ceteris paribus juge atiriri deputy president na Raila mana korwo hamwe
mana korwo me hamwe na of course magakigwa na magakiforce rĩngĩ na coalition na magakiforce coalition government mana korwo me hamwe undu uria riu haha wina uritu hanini ni ati manginyitana thaa ici ni kuga Ruto no atuikire president uguo Raila oke giti kia deputy president tondu katiba hatire handu iracenjio provision iria yugite giti kia deputy president ndungirugama tamu ikirite igiri uguo Ruto arikia miaka 10 utuika deputy president next year anagithurano ikingira agiruga ndangithurwa deputy president no aki downgrade with a lot of respect agithie giti kia minister kana akirugame prime minister ni kuga ashoke gwake constituency arugame mubunge acagurwo okiorotwo ni president Raila quote agituika ni ashida na ahitukio ni bunge na bunge gicunjĩ kia 50 kiigana no kimuinukie kana o president yoro ucio no amuinukie mufute wira kuko arrangement yo kimurora ri urona riu no urona Raila agituika deputy wa Ruto tondu that is the ideal situation no egiteithia how dirona ta haki wa to me kira kireka ni alignment taru he maundu maronekire magi siasa matari moneka Raila akigwa giti kia Msambweni kiari giake na Ruto akioya credit ona akorwo candidate yake independent na akioya hinyo ucio munene muno wa kiundu kiu agiteng'ena nakio matungu na guku Western na akiagitungumana muno William Ruto na kiama giake kiria ra identified nakio na thaa icio na ndarakigwetana na yuga ndara field juja ndara field kiamba nikiagio hagwatiro agwa kuria ri on the same note andu matanotice ri ona ODM ni ahanire ta agwa nikio ni kinyama kieheria Malala ANC irabatira muno so Western ikonekana ta iranyitana na guci ya hano tuhigwo ni kuyuria ciuria Western ira tutura tuga ndikanyitana o tora tuga ikamba ritikanyitana tene wali na ikamba ria Kitui na ikamba ria Machakos na no athia okona Kibaki akone ararugama giti ni arona kura thini wa Kitui kana kuria kungi no Machakos yakaga thaa ici nironire Kavindu uria arathirukirie UDA kuguo riu realignment ino iroka tondu Western for the first time thini wa history ya bũrũri ino ironeka ta megukorwo me kindu kimwe na kura icio ni nyingi muno ni second only to Mount Kenya region kuguo kura icio inginyitana ri umenye Raila na William ona magikorwo handu hairu muno tondu maranidio ku identify Mũgĩkũyũ for example ningi moe giti giki ringi kuguo ni kiorona riu kuona maundu makonaini na ku disorient Mount Kenya region na kugeria kuhana ta he undu ungironekana na gwikira nyamu iria citagwo scarecrows na maundu macio marore against a backdrop ya future ya siasa kundu guku na mundu ta Oparanya ni muhinyiririe tondu ni okire urakionekanaga kingpin wa Western riu thaa ici ndangiaria tondu ni urakiona gwake aragereirwo ngero kundu na kiora muna no urahiuka muno no ahana tari messenger wa kuma guku agatwara report mwana uria ngeuka mwana uyu ino ni minyonyo ire etagwo ya siasa no ithuĩ ta rũrĩrĩ na Mount Kenya region twagĩrĩirwo nĩ kũratũrania atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ tũigĩrĩire rĩ tũrokĩra haithuĩ tondũ angĩkorwo acio nĩ manjia gũcokanwo na njĩra ĩyo rĩ ĩkũngĩkinya handũ gũtuĩke tũtirabatarĩka tondu ithuĩ tũkoragwo tũ very clear akorwo tũraruta wĩra na Ruto he andũ maigaga tũtikwenda ũhoro ũcio akorwo tũnyitana na Raila hena gĩcunjĩ nakĩo kĩnene mũno kiugaga Ruto tũtikwenda ũhoro ũcio no arĩa nĩ marahota gũthiĩ gũthaka ndama cio na njĩra ĩrĩa mangĩenda gũthaka against the backdrop of munene witũ wa bũrũri ũrĩa tũnyitagĩrĩra ta rũrĩrĩ de facto and de jure mũtongoria wa Mount Kenya region nĩ arakiuma siasa-inĩ cia gũcagũrwo next year na nĩ ũcio twahũra tweka maũndũ maingĩ twenda gũthũkia legacy yake twacaina maũndũ maingĩ gũkũ tũtongoretio nĩ amwaitũ tũcoke rĩu tũkorwo tũtirĩ na mũndũ tondu andũ arĩa mangĩacagũrirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ ta Kabogo na andũ arĩa angĩ makorwo nĩ strong tondũ nĩ arĩkia tamu yake rĩu nĩ arahota kũ negotiate haha national level magũthĩirwo harĩa nĩ ũndũ wa harĩa macinani ũgakora rĩu Mount Kenya region ihana ũguo na andũ arĩa maraiga maramũrũgamĩrĩra rĩ nĩ ũrakĩmona arĩa marauga atĩ nĩo matongoretie gwĩka maũndũ manyu atĩ mũtikehoke anga Uhuru mũtikehoke ũndũ tukiuge ici siasa ũrona igĩkwo igĩcongwo ũguo rĩ ndũhiga take for granted na wahota gũkora ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tuorotetwo nĩ mĩena yothe na nĩ ithuĩ tũroneka tũngĩ dismantle tũngĩ disorganize tondu Mount Kenya region no ĩngĩ unite andũ aya nĩ gũka mangĩũka maikare thĩ to negotiate and that's why we are saying post tugakora tũretua atĩ twĩna ũndũ ũngĩ tũĩ reke tũrũmĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũnyitithania na gũtũikaria thĩ metha-inĩ tondũ tigĩtĩ gĩa siasa arenda rĩ mũthuri ũcio bado no wĩna capacity ya kũnyitĩra rũrĩrĩ na rũtware to the next level gũtirĩ mũndũ ũngĩ twĩnake for now nĩguo andũ arĩa angĩ rĩ makorwo rĩ malan
the rules understand maundu mara magone gwikwo na president witu maundu mothe kaga nironire murega constituency ne njuru bugero gametie maundu mitaratara yao yothe ni ndu wa constituency icio atigana na njira ingi na inyu muraheago mukaiga hicina ni gutwikirira goro nitukuongererwa magoti ndaici buge interpretation ile reda noyo kana ni ciagirwo ni kwirwo kuri igukorwo tondu monie building icenje ne akinyire handu hakuhitukari gutwike kana no ukirwo hau ne hatiagirire o icio 70 koro ciho no ciri organize kuri igutwarwo ithui o icio na no icio turarega na mundu rocikirite hau ni munene wa bururi 35% mukero munegero 35% county cirugamie mukauga mukoro 15% ndionekaga mundu warwiriria ndo ginya atwaragwo higa atari president amwikira maundu maya agithie kuma amwikira barabara miguku guothe mukaje go sign petitions ya IMF kuri ugikomba loan concessionary na ndio kana gatonye ni we gutire kundu kwa ukomba ta IMF acha tondu kiu ni gicobo na twi member mabũrũri nĩ magana merĩ ngobo cio ci raithi ona tiga raithi twi member ni uri ungijoin group twina gatonye tuko nawe na muthuri tukorwo na group yitu ya andu magana merĩ twi member tukaiga tubesha kando arundu ria orare mundu ko balance maundu make balance of kiriari tukamuikia kanyamu kanini mundu wage na shock effect ere rarehirwo ni covid ile tukamuikia kanini kanini apply no tukamura ndugacoke gucererwo ndugacoke kwa wiko tondu mawatho macio nake ni asainite nyamu ria itagwo articles of agreement cia IMF ni tusainite we are members of IMF ikwirwo turero tareke tuikare kidogo tutona woka ho kiria kiho ni conditions iria heano na ngombo eno conditions igicogereria andu kuriha more taxes na conditions igicogereria andu kufutwo mawira nita turacoka experiment ni twageretie miaka ya 1990s ile amo ile yetagwo structural adjustment programs it's like we're going back there yes Kenya is a signatory ya maundu ma International Monetary Fund. International Monetary Fund, my brother, ni nyamu ya mabũrũri. Agreed. Na ni mawatho mekiraniire o ene ni uri uthio ugatuika wi member wa SACCO na ni wa sign maundu na wi shareholder wa SACCO we nduri deposit ate mundu ukire na kuhingura account we wi shareholder mawatho macio ni mekiraniirwo no ria mekaga ri Kenya budget yao taru irari na deficit waku nyumba gatonyo ugikorwo wina tunyumba wakite uge haria gaciye turakurehera 20 na wina mushara wa 30 icio ni 50 nduri na mbeca ingi koguo waku budget yaku yagono uka 50 tondu nicio mbeca iria wonaga no riu ungituika ni urabatara maundu maingi farani ureka atia no wona kwagya maundu ma covid matarabangirwo kwina mitaratara ingi yoneka gutuike budget yaku yoka 70 na ya approve ni bunge na irahirwo no mutaratara wa bunge ya approve 70 na we mbeca iria wona ni 50 niguo balance deficit ino maundu no yikire meri number 1 wadandure uhoro wa magoti mongerereke kana uthie na njira ya gukomba kuongerera haha niguo ukorwo na mbeca ciriko icio mikibao ukombe niguo mitaratara ire urenda gwikari iganane na mbeca iria wina cio and that's how this works IMF wira wayo ni ucio guteithia mabũrũri maria mena balance of payment macio rona mahinyirikiire na maria makiana kiundu ta giki uraigua kina shock tawa itara expected to members tu guteithio just in the country ni members kakiuga atiriri maundu ma marero mekwo ri taru expansion ya tax base kana kuria magoti marauma muno na ti kuongerera magoti kuri komendagwo he andu aingi muno matari haga magoti ona bũrũri uyu agreed ono gitara ona biashara nyingi andu mekaga ona biashara nyingi andu matire ha magoti zero returns no wonege na gabiu akiuga magoti ni maingihire muno kana guthukire muno ugakoraga the only source ya magoti ni haria wingira betũrũ-inĩ wekira maguta kana VAT tondu yo ni automatic yo ni rere gakiuga mabũrũri ni meragwo condition icio cia gutuika corruption ikihuranu no maundu ma mothe mekwo uhoro wa tax base yongerereke niguo riri muno ti kuongerera andu magoti ni tax base uguge na framework ya kuongerera kuria mbeca ici irauma no tondu tha ici mwena thina ri mungi prefer bukomba thuku thiini tondu bũrũri no thie central bank no thie float nyamu itagwo treasury bill we akorwo ni ukwenda ni wina mbeca unengere bũrũri ikuna nyamu nyitirire uguo thathi kuthate one mbeca ciaku na ka interest iyo ni domestic borrowing na ni njuru muno
tondu mbeca icio nĩ ũngĩka maũndũ mangĩ nacio gũkũ locally no igua rĩu anengera thirikari ĩke mĩtaratara yao no ũthiĩ mabũrũri ngombo ũkombe ta World Bank nayo interest nayo nĩ ya kũgũrũkia mbeca cia IMF ikoragwo na concession kana ukaheo na njĩra ya ũhũthũ mũno tondu ũraheo wĩ ta member na ũraheo mũno ũkũbalance ũstabilize maũndũ maku ndũraheo tarĩ kũpanishwo ũrapanishwo na nĩkĩo wonaga gĩũka na condition nyingĩ tondu ti nĩ mbeca ũraheo tarĩ cia bure na no ũheo kinya na kanya kanene ona marũni ma tũranege no horo wamo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ minister na andũ arĩa angĩ mathiĩ ma negotiate restructuring na kuongererwo mahinda ma kũrĩha mathiĩ maraiharairie na harĩa ũguo tũkorwo economy nĩ ya stabilize kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa covid nĩ gĩathira. Those are realities of the day. Okay, goda gatũrĩkie haha thirĩ tondũ nĩ harĩa watuoka no kwĩyũra ndĩreyũria. Yes. Nĩ atĩa twekaga kahinda kararĩ ho hĩndĩ ĩrĩa tũragĩthĩtie IMF kĩene na World Bank at one time almost kĩbakĩ gĩoka kuma wathani-inĩ tũrarũgamagĩrĩra 95% of our budget. Yeah? That means on hatarĩ na mbeca cia kuma na nja budget itũ no tũngĩrahotire gwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka so nĩ ta tũraplanaga na mbeca iria twĩ nacio no thaa ici ũguo gũtarĩ na ngombo ngaigua nginya budget ĩrĩa tũgũthoma mweri-inĩ wa July ndĩngĩkinyanĩra. What are we doing right then? Atonye mũndũ tarĩ na kanyamũ thaa ici tondũ mekuo he mũndũ wĩna budget ya 10,000 arĩ okuo na nĩ ra balance akaheo mũcara wa 7,000 akafuliza 3,000 na thĩndĩ agĩũka 10 na gaikara. He mũndũ wĩna budget personal ya nyũmba ya milioni 100 araikara maica mega mũno. Kenya mũraikara maica mega mũno mũrathiĩ bara nywe thitima nywe nona oxygen nacio ngĩgwĩkirwo thibitarĩ maũndũ maya mothe marekĩka gatonye rĩ. Budget itũ ndĩrĩ yarũgamĩra harĩa yarĩ ĩthiaga ĩkĩambataga rora infrastructure development ĩrĩa bũrũri-inĩ at this time na nyamũ ĩno ndĩgũcoka ĩcokerwo. At one point maũndũ ma infrastructure kwanza mabara nĩ megũkinya handũ mahanĩrwo nĩ twaiganĩra rĩu macio mangĩ makorwo rĩu nĩ county ĩnyitithanie gũkũ thĩinĩ tũbara tũtũ tũngĩ twĩkĩrwo ramiti wothe bũrũri ũthakare na ũkorwo rĩu kumanagia na hau moving forward rĩu nĩ kũrĩha mathirĩ tũgĩcabicagia bara iria tũkĩrĩ nacio na ĩno nĩ phase ya development. Ũngĩaga kũmĩka ũkorwo wĩna infrastructure ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ta kũmark time at a hold ũkamark time magĩrwo harĩa ũrĩ na ũkiugaga nĩ wanoga. By the way ona work unge define work yetagwo nĩ load times distance traveled. Ũguo no mwaka ume hao thiĩ handũ no ũngĩrũgama hao no kuĩte ihiga rĩa kilo 500 rũgame hamwe ũthige nayo wĩitaga ruta ndũrĩ ũndũ wĩkĩte ndũrĩ wĩra ũrutĩte akiuga atĩrĩrĩ the country is moving na maũndũ macio nĩ mareyonania and that is what the president is trying to do. 20 years from now tũgakorwo no kũnyithania hanini nĩguo stabilize kũguo budget itũ ũrĩa ĩrambatĩra rĩ nĩ ĩrathiĩ ĩkagĩa na deficit nene na MP wothe ũngĩmũkora bunge ona kũu tũrathiĩ tondũ tũgũgĩkorwo kuo mwathani enda ũkoraga MP arahang'ania na minister kabara gaka maĩ maya kũndũ gũkũ siwe ĩno maũndũ macio nĩmo mateng'eragia mũndũ no maũndũ macio rĩ mambaga kũfactor budget-inĩ ũngĩaga kũmekĩra budget-inĩ no nakinya CDF ũrĩa ĩgiaga ma MPs twakiuga every time wona hau karagĩtaga gĩaka gagĩkaga atĩ ũmenyaga icio nĩ mbeca na kũbalance maũndũ macio gũtarĩ kũgũrũkia na njĩra ya expense na nĩ tũkiuga kwĩna maũndũ maingĩ mahinyĩrĩirie andũ aitũ na nĩ mekwenda makĩrorwo kũmitigate especially against COVID biacara tũnini tũkĩhũrĩtwo mũno na ndĩrona kinya gavana Mutua magĩka maũndũ ona magavana maitũ nĩ meke maũndũ tondũ tarĩu Kiambu rĩ tũheagwo birioni 2 cia development expenditure directly no World Bank cia urbanization icio nĩ mbeca njiganu ona gavana ona agĩkorwo ararogota atĩa rĩ no ahote kuohera andũ arĩa mena tũtuka kũu na kĩ tũnini arĩmi anini na atumia thoko no ahote kũmohera na bado akorwo no araka bara iria araka tondũ no nĩ mbeca heo clean every financial year na itirorio ciĩria nĩ cia siku cia nĩ mĩaka 3 gũkorwo akĩheo mbeca icio itigarĩte kĩndũ mĩaka ĩngĩ 3 rĩu koguo andũ onao magavana tũtigwo twa thirikari nĩ ĩmwe tũna thirikari 48 nĩ magerie gwĩka maũndũ ũrĩa ũronire president akĩohera andũ magoti agĩkaga atĩa not forever no makagĩa kĩrũgamĩrĩra at some point twĩke maũndũ macio nĩguo andũ aitũ rĩ magĩe na reprieve na the governor of Kiambu for example can be able to do that. Sure. All right, na njĩra nguhĩ rũu nĩ ta ruo rwa gũciara hĩndĩ ĩrĩa exactly mwana ũkũmũ celebrate na njĩra nene mũno na andũ aitũ magĩe na vision ĩyo. Okay. Na government spokesman okire nĩ atiga gũkoma ũhoro wa IMF akondo ĩrĩ ete andũ makamũhe ũhoro ona kabati ndĩakinamia kĩongo kando akoria eha tũkuga atĩ tũgũcokia atĩa because nĩ ũhoro ũgĩte andũ mũno andũ matira understand. True.
Alright, gwĩciria example njega nĩ ya mũtumia ena ihu akaremwo kũrĩa kĩrĩa ararĩaga gĩtũngũrũ agatahĩka mata agatuĩra na mwena nginya gũthiĩ nĩ manogaga nginya mũnyiginyigi he ruo mũno hĩndĩ ĩyo no acoka kũgĩa mwana nĩ gũkeno kĩnene mũno na nĩ tũrakĩona mwana tũrona mwana. Haya, tũka kũrĩkĩrĩria na wakiri Charles na thegio we aratwandĩkĩra SMS kĩmani wĩ kũrĩ mwena wa Keno, asante sana. Hena mũndũ ũretwo Varae, asante sana mũndũ ũretwo Varae. Mose Gĩkai wĩ CK Kĩmuga Kariũki wa Lawrence wĩ kũrĩa Kanyanja, Dr. Huku wĩ kũrĩa mwena wa Thogoto, Julius wa Ratiri wĩ kũrĩa mwena wa Lironi, acio othe magatwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Thoko itũ tũhingũria rũcinĩ rwa tene nĩ thoko ya mwanya tũkũragia holo kaniugo haha tũrakwĩra ũgwete thogora waku wa mwanya na wa review. Ĩno nĩ thoko ĩrĩa tũkwĩraga we waingĩra wĩrorere nĩkĩ gĩ thoko-inĩ uga ũkwenda gũkagũra mbeca cigana ũgwetete mbeca cia review. Alright, imagine wĩna ngari njerũ yaku mũthemba wa Toyota Hilux na ngari ĩno nĩ kũgũra wagũra no wagũra na thogora waku wa mwanya. Ririkana ngari ĩno haha thoko-inĩ nĩ ngari ũngĩenda kũgũra ngari ĩno mũthemba wa Toyota Hilux wahota gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ we nĩwe wegũrĩra ngari ĩno mũthemba wa Toyota Hilux. Reke tũcoke harĩa tuma tũtanoka maũndũ ma ngombo. Tũtũkoragia ũhoro wa mĩũngano ĩno ĩragĩtanywo na nĩ watarĩria kaũndũ wa mbere the premise kana twambĩrĩria na kuga it's possible. Siasa-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ithui tũngĩkorwo twĩha mathabu-inĩ maya kuga tũgũikara twĩ haha tũmenye haha rĩu ti itherũ haha mũnene wa bũrũri nĩ ararĩkia wĩra reke atanarĩkia wĩra atũtware Kenya Naivasha ĩyo ĩngĩ oratha Limuru tũgĩe na kĩikaro kĩngĩ na nĩ promise nĩ gwĩka maũndũ ta macio tũmwĩhokete we tũtarĩ na mũndũ ũngĩ tũrorete igũrũ tuge mũnene wa bũrũri tũtongorie ũtuonie njĩra ya maũndũ ma succession tondũ nĩ handle ta succession ukiuga ona kuhura mbica ũgĩtwĩtagia ukiugaga nguruanga nĩ iragĩire mathagu ũmenye he mũndũ meigĩrĩire hau maũndũ marĩa mothe rona magĩkĩka judiciary ũkamenya he mũndũ rapul na we ndũkũmenya wĩ toro ũgĩũkĩra ũgakora maũndũ nĩ magĩrire rĩrĩa gũkagĩa na gĩthĩna mĩaka ĩrĩ ta ĩno nĩ ronire advisory yaheanirwo ya kũbunja mbunge. Advisory ĩyo korwo nĩ mũthuri ta Ngatia wa head of the judiciary president wa judiciary no kwa ngeikarire thĩ na Uhuru amwĩra handũ haha hatirathiĩ wega nake president amwĩra nĩ tũrathondeka nyamũ ĩtagwo BBI nĩ tũkũ address ũhoro ũyũ na tondũ tũteng'eretio rĩ ĩkatĩa reke tũthiĩ na mbere na nyamũ ĩno tũrĩkie yũke address problem ĩyo gũtarĩ advisory nĩ wonire mũndũ ũrabunjia gĩthurano na akiugaga tĩtikuranga njũru nĩ mũtaratara ũtanahũthĩkanga mũtaratara tũtaramenya nĩ mũtaratara watarwo na kuna tũgũcoka tũkĩmenya nĩ gwakĩhenanirio na ũrĩa kwahenanirio rĩu ũngĩaga mũndũ harĩa at the helm kana ũkorwo mũndũ ũrĩa wĩhoti waku nĩ ũkora he maũndũ marekĩka mũndũ ũcio tũkũona na head of the judiciary nĩ mũndũ wa mwena witũ tũgũkorwo twĩ mbere mũno tondũ nĩ arĩhotaga kũgĩa na checks na balances ya excesses cia executive matigoke gũtũhinyĩrĩria nĩ tondũ mbunge andũ makĩrĩ kuuma tũrũgamĩrĩire mbunge gĩkũma gũkorwo kuo na Meru na Embu na kũrĩa kũngĩ no judiciary mũngĩtuĩka mũtirĩ ũndũ mũrokĩra maũndũ manyu manĩthiaga maharaganĩte mũndũ ũcio athirĩ kandama icio ũrona tarĩ we warora mũndũ ũcio nĩ gũthũra arathũra rũrĩrĩ endete rũrĩrĩ takĩ na kĩrĩa tũkwenda nĩ tũcokie wendo ũrĩa twarĩ naguo wa president Uhuru tũmwakondi gĩtĩo gĩake tũreke arĩkie tamu yake na njĩra ĩrĩa ĩngĩ na tuonie andũ aya angĩ mũgĩũka kũrũgarũga gũkũ mũmenye gũkũ nĩ kwa president Uhuru andũ acio megũka na gĩtĩo nĩ megũtwĩta oro ũguo maretana na ithuĩ tũkorwo twĩ metha-inĩ ĩyo through our representatives na maũndũ maitũ matingĩthũka gatonya. Tareke tũrĩkie na gũcothia mũngano ũyũ ũngĩ wa One Kenya Alliance rĩmwe nĩ wĩtagwo Sacred he amwe manawĩta karĩtwa kangĩ fulani maũndũ macio mothe nĩ rona kana outfit serious kana no andũ arĩa matiretanaga kũheana mĩkana nĩgetha makonsido mahatĩrwo handũ tikariganĩrwo twatigirie hani gũthiĩ nyamũ ĩtagwo runoff kũngĩrũgama gĩthurano kĩa president mũndũ ũrĩa ũgũcinda president gwĩciria nĩ article 138 atuĩke ndanona kura gĩcunjĩ kĩa 50 kĩigana na kura ĩngĩ ĩmwe ĩnyihĩte mũno na on top of that oe gĩcunjĩ kĩa 25 gĩa kura in counties itanyihire 24 25% in a minimum of 24 counties gĩthurano kĩu gĩcoka runoff
na be mo na igire agoka gatukania katia niwe wa gicindo wa coka kiharo kugo ndo manginyitana ugo maranyitana nake Raireke munyonyo wake anyitana na kwena uri ugi ugo nake akorwe guku uguo andu acio macokanie gukorwo muigo ringiona ni tu mibango twake tunina nini areka ugukora riu macokania haria marieri ati ona thirikari ikibango hatira handu murokira tondu nyiri muoka kuimbiriria juge coalition icio ti undu munini to no itume tuthie kinya runoff githurano kia gutuika tariu hindi last time bucia twatigirie guthie runoff ndu akura 8,000 peke yake or there about I might not remember the specific figure actually nekio gakiuga atiriri andu kamaire ona ria ona mundu tapita Kenneth na mathakarua na uria ungi marugama ni matigirie hanini gututwara runoff uguo na andu acio kamahe gitio na kone maririo makaririo magacoka mwena uriku niguo kura ciothe iconsolidate icoke handu amwe alliance yo digime dismiss tondu alliance yo Mudavadi agithieranire kuria uge ni wonyithanitie andu ana ni gucoka we kura icio Kalonzo onekane hau na kura ciakiria koragwo nacio na andu aria angi makiri mutaratara-ini icio na nirona gitongoretio majority makiumite muno cio wa Western nyamu no ikorwo na control ya very huge chunk of votes na nyamu ngiino uguo ni tukwenda tumirore very closely but kiria most important tiga kurora kwa niba kana ni kuhate aba we urie waku kana ni kuhate katutangia pa tu focus na gwitu tuge kwa ni maranyitana ari ithu na tungituma mundu hauri wika yarugamite wika kana okete nao kaithu tutangi consolidate na tuge ruturugamite na munene witu tutarwo twikura ciothe cia Mount Kenya region 13 million iria cikireho ureci andu acio no mathake na ithu mangithia magekoria meka magoka gutu brief uria mabanga na uria macora magaturia kana ne murona handu ha hehega and that is how we must go about this thing nituige kumakio muno ni uria mareka nituyuria atiriri ithuiri andu aitumea I'm very impressed that president agithia kaigira gwa Kabogo makaria na noni Kabogo ni njamba BBI andu magithaka na warathi kinya Kikuyu wa mheshimiwa Icung'wa na akariria andu atamobilizete ukamuona na guko na kuria kungi acio no turiuga atiri andu ta acio president akiona akiconsolidate andu ta acio ri ni ukuona na tugari gucokia aria morite aria mangikihota gucoka na tuma align not muno to focus na gucokia uhoro wa wendo na focus ya kurugama na president witu niguo turiki handu ha. Asante sana. Tukinye hau wakiri. Thank you. Thank you. Tukwendithirie wa mbere tukwendithie muthenya mwega wa keri tugikwendithirie uhotani kuria Kiamba. Yes. Nomination ciari. Ona gitira tangazo. No gwibanga. Ona speaker ndare rauga kivaka. No ri wonire kinya andu makuhiririe muno mutigaire niyo marekira poster mbere. Akiuga ni uhoro wake. Ni ndirathondeka poster ona ukirora. Okay. You know now that man na gukirumirira mitaratara no ya ikinya handu twakirwo ri ni gukwira niguo no thikiriria andu othe igore marauga na mundu okahoka bakamuria kana agiturite Jubilee kana guka okay asante sana. Thank you very much. Thank you.